Theophilus TV, Murata wa Ngai. ona gwatamo
no mwike wega na Ngai witũ amũhotanĩre mũno. O ũguo ndĩrona thimũ-inĩ haha nĩguo andũ othe marona thĩ yothe. Ũguo nĩkĩo gĩtũmaga wona rĩngĩ tũkĩ-operate thimũ nĩgetha ũmenye ũrĩa kũrathiĩ na ũrĩa kũhana na kũrĩa kwĩna thĩna. Yagĩa thĩna menyagĩra o haha thimũ-inĩ ĩno. Ũguo nĩkĩo gĩtũmaga wona rĩngĩ tũgĩthoga thimũ na tũkĩaragia ti kũnana kana gũtũrĩka kana pride, nĩ tondũ tũkoragwo tũrĩ o wĩra-inĩ na macini ĩno ĩkoragwo arĩ o wĩra-inĩ. Ũguo nĩ tũmonitaga nayo ngamenya rĩrĩa woiga ndũraigua ona haha ndikoragwo ngĩigua kĩndũ, rĩrĩa woiga gũtirĩ internet ona haha hatikoragwo internet. So ũguo Ngai witũ no mwĩhokeku. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai atũhete na tũthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai witũ atwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ, na Ngai nĩ ũrĩ thayũ, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũririkana mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku, na nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtindania na ithuĩ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakwĩnyihĩria mũno Ngai, tondũ meciria maitũ nĩ ũmatheretie, ngoro citũ nĩ ũcitheretie, gĩkeno gitũ Ngai kĩgongona kĩama nĩ ũkũreka kĩgacĩre. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndamũkĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩgetha tũgũtungate na nĩgetha tũkwambararie na nĩgetha tũkũnenehie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Twĩ harĩwe Mwathani, twarana tu hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Na
Bwana asifiwe sana. Mwathani witũ arogocwo mũno. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai arwambarara. Mwikaribu sana ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na mũigue mũndũ arĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩa tungatagĩra Ngai wake thĩinĩ wakĩo, na tha na ũtugi wa Ngai witũ cikorwo cirĩ igũrũ rĩanyu. Nĩ ngatho nĩ tondũ nĩ tuma na inyuĩ kĩroko na nĩ twatindania wega, na no tuma na inyuĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na rĩu twĩ na inyuĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ĩno, na no tũkũingĩra thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Zoom, tondũ ũmũthĩ ndigũgĩkorwo ngĩguthũka njatha-inĩ. Ndĩrathiaga o ũtungata wa Ngai, na nĩ tondũ wĩra nĩ mũingĩ. Mwathani arogocwo. Na rũcinĩ naguo no ndĩmũtigire nĩ ngĩire na ihinda rĩega rĩa kwambararia Ngai na rĩa kũgoca Ngai. Twaheruo ngwendaga rũthire thĩinĩ wakwa, na ti rwa kũrakario nĩ mũndũ, ti rwa mũndũ ũhĩtĩirie. Nĩ ngũiguaga ndĩna ruo na kĩeha na maithori nĩ tondũ wa bũrũri. Nĩ thaithire Ngai mũno ciana itigacenjerio ũhoro wa mathomo, tondũ Nairobi County ciana itikoretwo igĩthiĩ thukuru ũmũthĩ, na Ngai andeithia, reke njuge Ngai andeithia, ũhoro ũcio ndarũgama naguo mũno, na nĩ ngũigua ndĩna ũndũ ũrangia, nĩ ndĩrenda kwehera mũndũ. Nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ magĩthiĩ keheri-inĩ na ũkaigua nĩ ũrenda gũthiĩ haraihu, tondũ ti wega kuonia ciana ciaku ruo kana maithori ona rĩrĩa wĩ thĩna-inĩ. Na niĩ ti thĩna nyuma naguo, nĩ ruo rwa bũrũri witũ. Bwana asifiwe sana. Na no ngũiguaga ona rĩrĩa tuma mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, ũguo tiguo batiĩ gũkorwo ndĩ. Na ariũ na aarĩ a Ithe witũ nĩ ihinda twarahũrĩirwo nĩ Ngai rĩa mahoya, na nĩ wega kwĩneana harĩ Ngai. Nĩ ũririkane he hĩndĩ ciana citũ ciaikarire mĩciĩ mũno, angĩ magĩthũkia maica mao, magĩciarĩra mĩciĩ, angĩ makĩhikania, angĩ magĩkua. Rĩu nĩ kuonaga ningĩ generation ĩno ĩngĩ nĩ yerekerio thĩna-inĩ, na twahoirio nawe korwo no ũririkane, tũkĩra Ngai ohore ciana citũ, na tũkĩra Ngai ndakareke ciana citũ ciũnũhĩrwo gĩthomo hĩndĩ ĩngĩ. Rĩu nĩ ngũririkanagia Ngai nĩ anjĩrĩire atĩ nĩ aigua ihoya rĩu rĩgiĩ ciana, na Ngai nĩ endaga kũririkanio. Bwana asifiwe sana. Nĩ endaga kũririkanio. Nĩ wanjĩrĩte ũndũ mũna, nĩ ndakũhoete ũndũ mũna, na ũgĩconfirm ihoya rĩrĩ. Na ngoce Ngai mũno nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atũiguaga, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na Ngai witũ nĩ atũthikagĩrĩria. Na ũndũ ũcio nĩ ũndũ mwega, na ruo rũu nĩ rũingĩ, thĩna ũcio nĩ mũingĩ, na nĩ kũrĩ andũ matangĩhota gwĩtetera, kũrĩ andũ matangĩhota kwĩyarĩrĩria. Oguo no taguo rĩrĩa mũndũ e hatĩka-inĩ ndahotaga gwĩthaithanĩrĩra, no tondũ Ngai nĩ atũhete hinya na ũhoti, tũkarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Nĩ ngĩire na ihinda iraihu mũno na ihinda rĩega mũno, na nĩ wega nĩ tondũ ona harĩa tũgũgĩtigĩire gĩthomo kĩa rũcinĩ no tũgũthomete. Nĩ twaririe na tũkĩhoya Ngai mũno ciana citũ itige kũnũhĩrwo mahinda macio, ciana citũ itige kũnũhĩrwo mathaa macio, tondũ mũndũ ũrĩa ũronũhĩra mwana gĩthomo gĩake ũmenye nĩ athomire na akĩrĩkia. Ũhoro wa mwana gũtĩra thukuru mũthenya ũmwe, ũcio ti ũndũ wa kawaida. No akorwo arĩ gĩkeno gwĩ ciana, no ndĩna matigĩkeno kũrĩ aciari. Bwana asifiwe sana. No gĩkorwo kĩrĩ gĩkeno kũrĩ arutani,
tondu matikire wira na matire rutha, no uririkane muthenya ucio no ugutarirwo na ni ukurihwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tukuage mũrigo harĩa wagĩrĩire, na akorwo nĩ kanitha ĩrũgame ta kanitha, na akorwo nĩ atungatĩri marũgame ta atungatĩri, ateti maikare ta ateti, na ithuĩ tũrũgame tũrĩ ũrĩa tũrĩ. Niĩ na niĩ ndũgame ndĩrĩ ũrĩa ndĩ, ndũgame mwanya-inĩ, ithenya-inĩ, nĩ tondũ wa bũrũri wakwa kĩũmbe. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa mĩgomo ĩrĩa ĩrĩ kuo, na kana nĩ tondũ wa maũthugunda marĩa maraharĩrĩrio, mĩgomo ũririkane ĩ mabũrũri maingĩ na ĩ thĩ ĩno yothe, na nĩ ũrathi ũmwe wa marĩa marathĩtwo ũhoro wa mahinda maya ma marigĩrĩrio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ũhoro ũcio wa ciana nĩ kũnjũragĩte ngoro nginya mũno rũcinĩ, na ngera Ngai ũguo tiguo ingĩenda. No Ngai akĩrĩ o mũtugi, tondũ Ngai nĩ atũiguĩte. Nĩngenaga nĩ tondũ waku gũtaũkwo nĩ mahinda na mathaa, tondũ maandĩko matwĩrĩte thĩinĩ wa Jeremia, nĩ ũkũnjĩra nĩ Jeremia cigana, nĩ kũrĩ nyoni tũringithanagio nacio, thũngũrũrũ, ndirahũgĩ, na mũrwaru, na cũcũ wa njoka. Maandĩko makoiga nĩ imenyaga mahinda macio ma gũthama, nĩ imenyaga mahinda macio ma gũthama. No kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩra, no andũ akwa matirũmbũyagia matuĩro ma ciira wa Jehova. Rekei tũtuĩrie kĩrĩra ũrĩa kĩagĩrĩire, kĩrĩra kĩa Ngai witũ, tondũ kĩrĩra kĩa Ngai witũ nĩ kĩega. Nĩ harĩ mũthuri ũmwe tu ũngenirie mũno, na ndera Ngai amũrathime mũno mũno, na no hakĩrĩ andũ angĩ makĩigana ũna, no ndĩraria ũcio tondũ nĩwe ũnyandĩkĩire message. Anjĩra we nĩ aronaga, kana nĩ arona mĩgomo ĩno nĩ tũbatiĩ kũmĩrũgamia na mahoya, na tondũ nĩ ĩkoragwo ĩhakanĩrĩirwo, na tondũ nĩ ĩkoragwo ĩthĩnjĩirwo, ona ithuĩ ta andũ a Ngai nĩ tũbatiĩ nĩ kũrũgama mwanya-inĩ mahoya-inĩ, no tũtigathiĩ mbere ya Ngai moko matheri. Njokera Habu nĩ acokia wega, nĩ Jeremia 8:7. Ngai akũrathime. Bwana asifiwe sana. Ona Ellen Mucene nĩ acokia, Ellen Mucene nĩ ahĩtithania hani, gwĩciria nĩ mĩandĩkĩre-inĩ, akĩandĩka 8 andĩka 3, nĩ ithia rĩngĩ ũgakoraga nĩ iringanĩte. Ũguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na andũ arĩa ma-understandaga maũndũ nĩ ũkoraga rĩngĩ nĩ mũndũ ũmwe tu Ngai arenda kũrathima ũndũ-inĩ ũcio, nĩ mũndũ ũmwe tu kana nĩ andũ erĩ tu Ngai arenda kwambararĩria ũndũ-inĩ ũcio. Mũndũ ũcio agataũkwo akamenya atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa bũrũri-inĩ rĩ, nĩgetha thakame ĩitĩke ya ciana itarĩ ũndũ ciĩkĩte, andũ magurare, kũrĩ ũndũ ũrĩhĩirwo thogora, nawe ta mũndũ wa Ngai ũgathiĩ keheri nĩ ũkarĩhĩra ũndũ ũcio thogora. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno kwĩmenya na gwĩtaũkwo, na ti andũ athĩ ũngĩĩrwo ũguo, na ti andũ othe mangĩkuithio mũrigo ũcio nĩ Ngai. So ũguo Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ atũkuithĩtie mũrigo ũcio, na tũtiĩtigithĩria thikũ icio ithatũ iratangathwo, tũtigũtigithĩria gwĩtana, na tũtigũtigithĩria gũkaĩra Ngai witũ, na gũtikũhotanwo nĩ tondũ wa gĩthũri gĩaku kana kĩa ũrĩa ũngĩ, gũtikũhotanwo nĩ tondũ wĩ dictator. Bwana asifiwe sana. Gũkũhotanwo nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Gĩthũri gĩaku gĩtiratũteithia, mĩgomo ndĩratũteithia, ithuĩ tũgũteithĩka nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana.
Uguo nĩ ihinda rĩa wĩ ũthurĩtwo no kamũrwo. Ũmenye nĩ ihinda rĩa gũtĩithia Ngai, na nĩ ihinda rĩa kwambararithia Ngai witũ, na nĩ ihinda rĩa kũgocithia ũyũ ũrĩ hinya, mũtheru wa theru, Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Uguo nĩ ihinda rĩa kũrũgama mwanya-inĩ na maũndũ mothe, tondũ rĩngĩ nĩ mendete mũno kũrũgama mwanya-inĩ moko matheri, na angĩ nĩ mendete kuga nĩ tũrahoya no tiguo mareka, angĩ nĩ mendete kuga nĩ tũkũhoya no matihoyaga. Uguo ũngĩkorwo wĩ kategori-inĩ ĩyo ya kuga nĩ tũkũhoya na ndũrahoya, nĩ tũgũthiĩ keheri-inĩ na ndũrathiĩ. Nĩ tũrũgamĩte mwanya-inĩ na warũgama mwanya-inĩ ũkarũgama moko matheri, ĩra Ngai agũteithie na akũrute rebo-inĩ o yothe, tondũ nĩ ũhĩgĩte na nĩ ũmenyete. Wa mbere njuge nĩ ngatho kwĩ Ngai, tondũ Ngai nĩ aiguĩte mahoya maitũ, na rũcinĩ ruo rũrĩa Ngai anguithirie nĩ ruo rũnene mũno. Ona ndiuma nyingĩre mĩtambo-inĩ, nĩ ngũkanĩtio ngerwo aca, korwo wĩ mahoya-inĩ, ingĩra keheri-inĩ nĩ ũndũ wa ũndũ mũna. Bwana asifiwe sana. Ona ndwĩrĩkia, no ndera Ngai nĩ thengio, tondũ nacio ngoro ici rĩngĩ na rĩngĩ nĩ cinamaga mũno, na no twendana gwĩkĩra na hinya, nĩ tondũ wa rũgendo rũrĩa tũnyitĩte. Uguo Ngai nĩ atwaragĩria na njĩra nene, Ngai nĩ aguũragia na njĩra nene, no ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũkwĩnyihĩria, tondũ Ngai witũ ndendete pride, Ngai witũ ndendete mwĩtĩo, na ndendaga kwenyũrĩrwo ngoro. Mwathani arotũteithia mũno tũtikae kũmwenyũrĩra ngoro, tondũ nĩ athũire. Na tareke ngwĩre, Ngai nĩ athũire andũ a ngoro igĩrĩ. Andũ a ngoro igĩrĩ, mũndũ ũtahotaga gũtua matua, nĩ kĩndũ ũgwati mũno maitho-inĩ ma Ngai. Watua gũtuĩka mũndũrũme, tuĩka mũndũrũme ki, na watua gũtuĩka mũtumia, ũgĩtuĩke mũtumia ngatha. Bwana asifiwe sana, nĩgetha ũgocithie Ngai. Ngakena mũno na ngaraha wega wa Ngai, na ngamenya ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Zoom, na no tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mũno ũhoro wa ũragani ũrĩa wĩkuo, na ũyũ wa mĩgomo ũronekana tarĩ mĩgomo ĩroragana, no ti mĩgomo. Mũririkane Ndamathia ĩrĩ o wĩra-inĩ, mũririkane Saitani arĩ o wĩra-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ wega tũthome na tũringithanie maũndũ marĩa mekuo. Mĩgomo ĩno ĩkuo ĩ Bibilia-inĩ, mbugĩrĩrio ici ciĩkuo ciĩ Bibilia-inĩ, andũ matangĩteithũrĩkana. Kiugo kĩu andũ nĩ magĩtigaga mũno, na kĩho Bibilia-inĩ mahinda-inĩ ma marigĩrĩrio, andũ matangĩteithũrĩkana. Tarĩu andũ arĩa mekuo bũrũri-inĩ wa Kenya matingĩteithũrĩkana, tondũ ũyũ arenda ũyũ, ũyũ arenda ũyũ, nĩ arenda ũmenye nĩ njamba, ũyũ nĩ arenda ũmenye we ti mwera, ũyũ nĩ arenda ũmenye onake no njamba. Bwana asifiwe sana. Hakaingĩra ũrimũ wa wĩra wa Ngai. Ngai witũ nĩ mũũgĩ na nĩ mũtugi. Bwana asifiwe sana. Na atungatĩri makĩaria nĩ matige kwaria na guoya, no warie na guoya waririkana kabahasha, waririkana handũ harĩa ũgakunya tũmahiga na ũgakira. Ngai witũ nĩ atũteithie, na nĩkĩo ndamwĩrire mũtikahumbwo kanua na ihaki, tondũ wahumbwo kanua na ihaki ndwĩhota kwĩra mũndũ mehia make, ndwĩhota kwĩra mũndũ nĩ ehĩtie, ndwĩhota gũteithia mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ũngĩhumbwo kanua na ihaki nĩ mũrogi, ndũngĩra mũndũ nĩ mũrogi. Ũngĩhumbwo kanua na ihaki nĩ mũragani, na nĩ ũrĩte, ndũngĩrĩa kĩndũ kĩa mũragani, ndũngĩarĩrĩria mũragani.
na tondu ugi ni wa muthire mbere mukiamba kuhumbwo kanua na ihaki riu nikio kwaria ringi kuremaga athinjiri Ngai. No ni wega kwaria mugamba wa Ngai, ni wega kwaria kiugo kia Ngai na kuharagania magongona mothe mohoi wa mihianano na kuharagania magongona mothe mohoi wa saitani na kuharagania hinya wothe wa ndamathia na gwitigithukania naguo. Uguo wi hari uri ndakurigiceria na mwaki wa Roho Mutheru, ndagutheria na thakame ya gaturume, na ndathiriria kanua gaku kuruta uira mweru nigetha utorie hinya wa mucukani. Kanua gaku karogia na uira mweru, kanua gaku karogia na hinya mweru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Thayo na utugi wa Ngai urokorwo ri iguru riaku, na nigetha tukiingira thiini wa uhoro-ini uyu wa andu kuragwo. Bwana asifiwe sana. Ni undu wa kwaga kuinamirira mihianano, na ndiragutariria hanini we Ngai arogutigithukania na gikuo giki, Ngai arotutigithukania na ikuo ici, na Ngai atigithukania andu ake na ikuo cia thoni thiini wa ritwa ria Jesu. Ni 2 Timothy 3:2 nitwerwo ni Irene Kamau. Ngai witu aromutongoria, Ngai witu aromurithia ari na rithe witu, na Ngai atwehereria gikuo gia thoni. Gikuo gia kuragirwo na kuu barabara-ini ni ikuo cia thoni. Ngai witu arogutigithukania na ikuo icio, tondu mugomo nduri Kenya wi mabururi maingi, na no kurigia na migomo ikire nginya athamaki aria mari kuo. Na riri ti hinda ria guthaitha mundu, ni hinda ria mundu aheo uhoro uria atarenda kuigua, no warie uhoro uria wi wa ma na uhoro uria wi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona wathamaki urirai irima-ini na murire kuri Ngai, tigai kururira kuri dollars, tigai kurira kuri euro, tigai kurira kuri Kenya shillings, tigai kurira kuri dirhams, urirai kuri Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni ikumuconora indo icio muratengerania nacio, ni ikumuconora tondu ni cia thi, na thi ni gwitia indo ciayo. Bwana asifiwe sana. Uririkane mahindi maria momu ma mundu uria wa Ngai, ni ukunjira no weriro arathere mahindi. Riria ruhuho rwara, riria mahindi marathiirwo matua gucoka, gutia makanagia ihindi riku na riatwaritwo na kuu nu, na riatwaritwo ni ngui yao kana ni hiti yao, gutia makanagia kare mahiti keha. Mwathani arogocwo, tondu mugambo wori uri uhoti ni umire, no ria wathiriirio kwaria mugambo ucio muru wa mundu. Bwana asifiwe sana. Na akirwo arathire mahindi macio momu, na tondu arugamite gituamba-ini kia mahindi macio momu gatagati. Ezekieli, Ngai witu ni mwihokeku, ni mwacokia wega. Mundu ucio wa Ngai ndendire kumenya mahindi mahurunjukite ku, tondu matiari hau, no nginya makorwo ni kuri marutitwo hau mari. Akorwo rugamite Nyeri, ligakorwo ihindi riu ni riarutitwo Nyeri ni hiti cia Nyeri, ligatwarwo na guku Murang'a, riria ringi ligatwarwo Kamae. Mugambo woka tondu ni mururumo kwagiire, tondu ni ithingithia kwagiire cia thi, mahindi macio mokaga o mehangirite o haria riagiriire, tondu mugambo wa Ngai ni wa Ngai. Mbeca icio uratengerania nacio, utongo ucio uratengerania naguo, ni kuri andu mahurunjite thigino yao mari matura ma kuraihu, makerengerwo magoti na makaruta mawira maria mangi. Ucio tonga we haira utuikie ati niguo urenda ugaguturia giti-ini kana uguturio thamaki-ini, thi ni kuwitia no gukirio ni Ngai, ugukirio ni Ngai ta gitonga kiria kiehaire indo ciakio. Ati giathire mugunda gikiona mbembe ni nduru wega,
mwena wa mboco gikiona mboco ayaya ona ti maitika giathie mwena wa waru gigikora waru ni nduru wega he gigita contractor we contractor ukana ukena rua contractor kirigwo niki gitonga gieka kimanda da uja kira makumbi na rua tondu menya he magetha ma mieri 3 he magetha ma mieri 6 tondu ndona magetha ndina maingi ni ndaikara thi no kwirira ngwirira ndihunire akirwo ni Ngai we kiribu giki Bwana asifiwe sana na kuu nijo tutithomaga muno kuma ndiko macio tutithomaga no hujia tutuaga turaga kumathoma tondu matiri na anointing ya gwita altar call. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku uguo mahindi marathirwo macokire o haria riagirire thino ni gwitia indo ciayo na nicio iratumonyarire kanitha wa Ngai nicio iratumonyarire ciana cia Ngai nicio iratumonyarire athini atumia ndigwa na ciana cia ngoriai na athuri a ngoriai ni uramanyarira ni tondu wa indo cia thi na thino ri irorete gwathwo ni iguru thi yambiririe kudemand indo ciayo na thi yatua gwitia itagia na ruhuho ni hurunjaga na ruhuho ni hurunjaga na mai gatherera ni hurunjaga na miaki ugacoka koinangwo maguru ni cancer ukoinangwo maguru ni stroke ugaciroragira uguo ugakorwo mai uranyuaga uguo uranyira haha mwena-ini mukamba guiteka uguo tondu ihi Ngai ni atuteithie muno. Ngai witu ni mwihokeku ona Kenya ni kwari ungi wakire moro wathirwo interview muthenya umwe akiuga even me myself I don't know ndingihota kumenya what is this ndiraelewa. Bwana asifiwe sana. Tuonete Ngai uyu akiharagania thamaki akiharagania itonga na tuonete Ngai uyu akiingira kiara-ini kiara kia mahuti giikagio nginya ngui nguo giikagio nginya nyau agathie akeoera cukuru ucio ikaraga ku akamuthambia akamutura akamuthondeka tondu Ngai ni Ngai na kiria gitumaga Ngai eke uguo ni tondu umbi ni wake umbi ti wa mundu ni wa Ngai umbi uria original ni wa Ngai. Mwathani arotuiguirana. Bwana asifiwe sana. Uguo no ndimwire ruci hwaini wa muthenya wa umuthi tondu no tuguthii na mbere na mahoya macio no nyende tunyitanire hamwe nawe ona ndagika nyinyi muno ukorwo wi mahoya-ini tukirikia show ino ukorwo wi mahoya-ini no korwo tukiregana na ciana citu guthukangirio unyinyi wao guthukangirio githomo kiao. Mwathani Ngai witu arogocwo muno. We ni wathomire no kirikia kana hihi we ni wagikurire na Ngai agikuririkana na njira no neri ingi no gikorwo wi mundu wina indo ciake no tari muthomu no ndukareke rucio rwa ciana citu ruthukio. Bwana asifiwe sana. Ndukareke rucio rwa ciana citu rwanangwo na Ngai witu ni mwihokeku. Ariu na ithe witu ndirenda tuingire thiini wa githomo-ini gitu gia kuguririo 13 na turoigire ni tuguthoma uhoro wa andu aria othe mangirega kuinamira mihianano ucio wa nyamu makirwo moragwo na no ngenetio ni Ngai ni tondu wa utugi wake tondu no kuri andu marataukirwo ningi no ndungi munene muno wa nyamu wa muhianano na wa gitumi kia moragwo. Ni kuri iritu ingi muno moragirwo iritu wao ni kuri anake ingi muno moragirwo wanake wao no nyinyi wao
nĩ kũrĩ atumia moragĩirwo ũtumia wao, kũrĩ athuri moragĩirwo ũthuri wao, kũrĩ andũ makuĩte no marathiĩ na magũrũ na mareĩra ta me muoyo no matirĩ muoyo. So ũguo mĩkĩre ya maũndũ ĩgakorwo mĩritũ mũno, na tondũ nĩngwendaga twĩcirie ũhoro wa ikuũ icio na nĩngwendaga twaranĩrie nawe, nĩngwendaga twambe tũingĩre Zoom-inĩ, tũingĩre na ibuku rĩrĩ na tũrĩkaga ũrĩa Roho wa Ngai atũteithia, na ndũkoime mĩtambo-inĩ, ndũkoime YouTube-inĩ, ndũkoime Theophilus TV-inĩ, o tũkĩharagĩrĩria kũingĩra Zoom-inĩ nĩgetha tũhote kwaranĩria nawe. Na nĩ harĩ andũ makomentĩte ũhoro wa Zoom na magakena mũno, tondũ andũ nĩ maraigua kĩndũ gĩtagwo real life experience ya mabũrũri matiganĩte, ya matũra matiganĩte. Bwana asifiwe sana. Tarĩu nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ ma nanja ũkoraga shooting no yambĩrĩrie ona supermarket, ũgakora mũndũ imona kũu nambĩrĩria kũratha andũ, rĩngĩ nĩ mwana mũnyinyi, rĩngĩ nĩ mũthuri mũkũrũ, nĩ megũtũtarĩria. Nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie mũno wĩ harĩa ũrĩ, tondũ ndĩgũthenga TV-inĩ, ndĩgũthenga YouTube-inĩ na ndĩgũthenga Facebook-inĩ. Ũguo tũkĩingĩra Zoom ũririkane ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wa ikuũ, na nĩ njũĩ mabũrũri mogeni ona gũkũ gwitũ Kenya njũragano nĩ nyingĩ, nĩgetha kuma hau tũcoke tũmenye atĩrĩrĩ, njũragano ĩno yonekanaga nĩkĩ? Njũragano ĩno yonekanaga nĩkĩ? Yonekanaga nĩ tondũ gĩkuũ nĩ kĩrekererie, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhotanĩra. Na nĩ ngwenda tũcoke na thutha hanini, nĩ ngwĩcirĩtie ũguo, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Josa nĩ njũĩ nĩ link rĩu ũrathondeka, to nginya tũingĩrage atĩ twarĩkia thaa 4 kana thaa 3, nĩ tondũ wa andũ amwe nĩ manogaga mũno. Nĩ ngwendaga twĩcirie ũhoro wa Danieli 10, Danieli 10 laini ya 13. Daniel kamũira tũingĩrĩte thĩinĩ wa Zoom. Danieli 10, Danieli ĩkoragwo handũ wa Ngai, ĩkoragwo ĩriganĩtie na ibuku rĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũhumbũrĩtie tũhe page, nĩ page cigana? Ũkĩoneka ũgetha guo hationeka hehe kĩrĩa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũtugi. Ũhumbũrie Danieli 10, na wahumbũria Danieli 10 ũingĩre nĩguo ĩriganĩtie na Hosea. Ngai arokĩgocwo. Twĩre nĩ page cigana nĩho tũgũthiĩ. 1044, 1045. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Danieli 10 tũrore raini ya 10, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Tareke tũrore Danieli 10, tũrore raini ya 10, tũikũrũke ũguo nginya o tũkĩingĩraga, ũririkane no tũraingĩra thĩinĩ wa kĩrĩa, thĩinĩ wa Zoom. O tũkĩingĩraga thĩinĩ wa Zoom, reke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 10, 11 na 12. Tũrore kana nĩ tũbatiĩ gũkorwo twĩ lebo-inĩ ya guoya, lebo-inĩ ya gwĩtigĩra, kana nĩ tũbatiĩ kwaria ũrĩa kũrĩ. Nĩ tũgũthiĩ tũgĩthomaga, nĩ gũthiĩ ũkĩ-understandaga maũndũ mangĩ ndĩrenda twaranĩrie nawe mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa Danieli 10 kwambĩrĩria 10, na rĩrĩ ngĩkĩhutio na guoko kwa mũndũ, na kuo guoko kũu gũkĩnjũkĩria na igũrũ, gũkĩndurithia ndu, o nyitĩte thĩ na hĩ ciakwa. Ũrĩa turagia ndu nyitĩte thĩ ũguo na hĩ ciaku,
Bwana asifiwe sana. Take ngucokerera ringi. Na riri ngikihutio na guoko gwakwa, ngikihutio na guoko kwa mundu, na kuo guoko kuu gukinjukiria na iguru, gukindurithia ndu, onyitete thi na hi ciakwa. Bwana asifiwe sana. 11. Nake mundu mucio akinjariria akinjira uu, atiriri we Danieli, mundu mwendeku makiria, tatega gutu uigue uria ngukwira na urugame na iguru, tondu ndumitwo hari we. Nake anjiraga uguo, ngikirugama na iguru o ngiinainaga. Bwana asifiwe sana. Hindi iyo agikinjira atiri, Danieli, tiga gwitigira Danieli, tondu kwaria gwaku gutoire kuiguagwo. Kuma o muthenya wa mbere uria waitikire gutwiria uhoro uyu na ngoro yaku, no kinyihiria Ngai waku. Nie na nie njukite riu ni undu wa ciugo icio ciaku kiumbe. Ngai nie guka ni undu wa ciugo ciake kiumbe iria turaria kigongona-ini giki. Ngai nie gutumana iguru ria uturo waku ni tondu wa ciugo ciake kiumbe iria turaraniria nie nawe. Maguru maku no mage hinya, no Ngai nie gutumana mekirwo hinya. Maitho maku no mage kuona wega mone marundurundu, no Ngai nie kureka mone wega. Ngoro yaku no ikorwo ithitite, no Ngai nie kureka icauke ta ya mundu uyu witwo Danieli. Mwathani arogocwo. Ngwendaga gugwikira hinya matu-ini maku ati ciugo ici urona tukiaria ni ciguagwo iguru, ni confirmagwo tondu ni kiugo kia Ngai na ni kiugo gia gwikira na hinya. Ati tiga gwitigira tondu kwaria gwaku gutoire kuiguagwo kuma o muthenya wa mbere. Mathaithana maku matoire maiguagwo, mahoya maku ni matoire maiguitwo ni Ngai. Na ndironire andu aria monaga ta mataraiguo ni Ngai ni andu aria makona haraka ya maundu. Ungikorwo nduri ngoro ya gukindiria na nduri ngoro ya gweterera, ni unegenaga Ngai ukimwiraga ni uhoire muno. Na gutire handu thiini wa maandiko-ini thomete, ona gutika ndigithomete kirikaniro giothe, ndanaigua ndungata ya Ngai anaturia maru ikamwira riu ni tuhoire muno. Matianegenagia Ngai uria tunegenagia Ngai mahinda maya. Matiatetagia Ngai ni uria tutetagia Ngai mahinda maya. Urwehinga thiku 7 kwage kuhinga uria kwihingagira, kwage gukura undu kana kwage kugia na undu kana kwage gucenjia, na ni wihingite Ngai ucio anegenagirwo akarora na hamwe. Ni ugukiririria kiugo-ini kia Ngai, ni ugukiririria uhonokio-ini muru na mwana wa ithe witu, ni ugukiririria urutani-ini wa Ngai. Tondu Danieli umenye maandiko maroiga na magatwira ati o thiku ya mbere, Bwana asifiwe sana, noguo ndambiriirie kuigua kwaria gwaku, noguo ndambiriirie kuigua mathaithana maku, na thiku ici ingi ciothe nda complain ri kwaya gukorwo ura complain tondu ria riaku riiguo thiku ya mwisho kana riiguo thiku ya mbere. No Danieli ndagiire na kinyiria gia gweterera, ndagiire na kiiria kia ngoro gia gukiririria, agiire na ihinda ria gukiririria, akigia na ihinda ria gweterera. Bwana asifiwe sana. Na akigia na ihinda ria kumenya mathaithana make ni maigue. Bwana asifiwe sana.
akĩrwo Danieli tiga gwĩtigĩra tondũ kwaria gwaku gũtũire kũiguagwo kuma o mũthenya wa mbere ũrĩa waitĩkire gũtuĩria ũhoro ũyũ na ngoro yaku na ũkĩnyiheria Ngai waku. Ndĩrakorire kwaga kwĩnyiheria Ngai na Ngai nĩekũministagĩra ũndũ ũyũ mũthĩ. Kwaga kwĩnyiheria Ngai nĩ gũtũmaga tũmũnegenie tarĩ mũrika witũ. Ũcio ti mũtugo na ti wega kwaga kwĩnyiheria Ngai. Tondũ ũtaraga mahinda marĩa ũhoete na ina mĩaka 20 na atĩ we nĩ ũhoete mahinda maingĩ mũno. Nĩwe ũkĩrĩ mwega gũkĩra Ayubu. Nĩwe ũkĩrĩ mwega gũkĩra ndungata ici cia Ngai cia tene. Ona nĩ ũgĩkinyanĩire ta Daudi ũrĩa waitĩrĩirio maguta na akĩerekerio gĩthaka na agĩikara gĩthaka kĩu mĩaka ĩngĩ 40 nginya Ngai akĩmũgarũrĩra rũrĩmĩ akĩrwĩta thaburi, akĩmũgarũrĩra muonere wa maũndũ akĩwĩta thaburi, mũiguire wa maũndũ akĩwĩta thaburi, tondũ maũndũ macio mothe me thĩinĩ wa ibuku rĩa thaburi. Ngoro kũhorera na gweterera akĩwĩta thaburi, gũkirĩria kũu Ngai agĩgwĩta thaburi. Bwana asifiwe sana. Kana ndũĩ thaburi nĩ kuga ruo, gũkirĩrĩria, gweterera, kũũmĩrĩria, mathĩna, mbara. Bwana asifiwe sana. We ndũrĩ ũraina thaburi wĩ ruo-inĩ, ndũrĩ ũraina thaburi wĩ gĩthaka. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, no nĩ wagire kwĩnyiheria Ngai tondũ wa mahoya tu ma thikũ ithatũ. Tũkona ndũkinyĩtie mathaa merĩ kũhoya kuma rĩrĩa wambĩrĩirie kũhoya. Tũkona ndũkinyĩtie mathaa 80 kũhoya kana 70 kũhoya. Tũkona ndũkinyĩtie thikũ ithatũ kũhoya kuma rĩrĩa wambĩrĩirie kũhoya. Na nĩ waga kwĩnyiheria Ngai wambĩrĩria kũnegena. Wĩra ũyũ ũrona tũkĩruta Ngai nĩ akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ. Kiugo gĩkĩ ũrona tũkĩaria Ngai nĩ akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ njũĩ no tũtuĩrwo cira na tuoneke ta tũtarĩ ahonoku wega. No tũtuĩrwo cira na tuoneke ta tũtakinyanĩrĩtie ithimi, tondũ tũtikinyĩte refa-inĩ yaku kĩmbeca kana kũmenyekana. No ithuĩ tũĩkaine igũrũ. Ũyũ mũtumia ũĩkaine matu-inĩ, ũyũ mũthuri ũĩkaine matu-inĩ, ũyũ mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi ũĩkaine gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ona niĩ njũĩkaine gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. No gũkirĩrĩria gwakwa nĩ gũgũtũma atĩ mũthenya ũrĩa ndaikarĩire gĩtĩ haha rĩa mbere, noguo maũndũ maya mabangirwo nĩ Ngai, na ũngĩrora nĩ ũkuona nĩguo. Ũguo Ngai arokũhe gũkirĩrĩria mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, na Ngai arokũhe gweterera. We nĩ umĩte refa-inĩ ya kwaga kwĩnyiheria Ngai na njĩra ya kũmũnegenera atĩ ihoya rĩaku ti icokie, ũkĩrĩ mũrute. We nĩ umĩte refa-inĩ ĩyo. Nĩ umĩte ũrimũ-inĩ ũcio wa kuga ndĩhingaga kerĩ kiumia na nĩ ndutaga terere na thuu na gĩcunjĩ gĩa 10 na ndirahũgĩ 2 na ndutura nĩ ndutaga. Nĩ umĩte refa-inĩ ya wana wa gũtarĩra Ngai mahinda na mathaa. Nĩ umĩte refa-inĩ ya ũrimũ wa gũtarĩra Ngai mahinda marĩa wĩhingĩte kũrĩa na kũnyua ta Farisai na andĩki marũa. Te niĩ ndĩhingaga kerĩ kiumia na niĩ ndihana mũndũ ũrĩa mwetia mbia cia igoti, niĩ ndĩ mũndũ mwega, niĩ nĩ ndutaga gĩcunjĩ gĩa 10, nĩ ndutaga mĩhothi ya kwĩyendera, na mũndũ ũrĩa na niĩ ndikĩrĩ mwĩhia, ndirĩ mwaganu ta mũndũ ũrĩa mwetia mbia cia igoti. Bwana asifiwe sana. Nake ũrĩa mwetia mbia cia igoti araturia maru akegũtha gĩthũri akoiga Ngai njiguĩra tha niĩ mũndũ mwĩhia. Ũrĩa wetĩkĩra mehia make na wamanengera na mũtharaba-inĩ akoima hau emuohere na emũrathimeku. Ngai witũ nĩ atũteithie. Atĩ hĩndĩ ĩyo agĩkĩnjĩra atĩrĩ, Danieli tiga gwĩtigĩra. Rĩu nĩho ngwendaga tũnyite mũno, tondũ kwaria gwaku gũtũire kũiguagwo kuma o mũthenya wa mbere ũrĩa watuĩkire gũtuĩria, ũrĩa waitĩkire gũtuĩria ũhoro ũyũ
na ngoro yaku na ũkĩnyihĩria Ngai waku. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha, na Ngai arorũa mbara ciaku ciothe. Ngai arokũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo, na ũmenye ũtungata waku wonirwo o thikũ ya mbere rĩrĩa waitĩkire kuga nĩ ũgũtungata. Na nĩkĩo Ngai atwaranĩte nawe ũguo, tondũ ndũmũrĩrĩire ng'ũrũ. Nĩkĩo Ngai akũhingũragĩra njĩra cia mĩthemba mĩingĩ, tondũ Ngai nĩ atwaranaga nawe. Nĩkĩo Ngai atangĩreka tũthire, tondũ tũtigũthira ariũ na ithe witũ, na ciana citũ itigũthira, tondũ Ngai nĩ akoretwo akĩmenya, na Ngai nĩ akoretwo akĩmenya nĩwe tũratungata, nawe ũkamenya nĩ Ngai ũratungata. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie tũgĩe na ngoro ya kwĩnyihĩria Ngai. Ngai witũ nĩ mũtugi, na nĩngũcoka kũribiukia andũ. Woka kũnjĩra atĩ hau hoete mĩaka 2 Ngai ndarakũigua, ũkamenya ndũrĩ ngwatanĩro na Ngai, kana ũkamenya wĩ training-inĩ, weterere training ĩyo ĩthire. Na training ya Ngai ĩtangĩthira, ndũngiumĩra werũ na ũngĩtinda. Ndũngiumĩra werũ ona ũngĩtinda. Na Ngai atua gũkũruta, waingĩra kĩrathi-inĩ kĩa werũ wa Ngai, ũngĩaga ũũgĩ no ũtũũre ũterethete. Na nĩ njũĩ ti andũ aingĩ makuagĩra werũ-inĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo Ngai nĩ atũmaga araika gũkũnyitĩrĩra. Ũguo ndũngĩkuĩra werũ-inĩ ũcio, ndũngĩkuĩra werũ-inĩ ũcio. Bwana asifiwe sana. Ngai akũrathime mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Danieli akĩrwo tiga gwĩtigĩra, maũndũ maku ndamaiguire o tene, mathaithana maku ndamaiguire o tene, kwĩnyihia gwaku ndakuonire o tene. We no gĩthũri ũregũtha, niĩ hoyaga na ndiguagwo niĩ. Ndĩratinda hau ngĩhoya Ngai ũyũ mũthuri, na mũthuri ndaroka. Ona we ũngĩtia mũndũ kĩndũ gĩake na hinya nĩ ũiguaga ũkĩrakara, tondũ mũthuri nĩ wa Ngai, mũtumia nĩ wa Ngai, ciana nĩ cia Ngai. Eterera, eterera. Bwana asifiwe sana. Tiga gwĩtigĩra, tiga gwĩtigĩra Danieli, kwaria gwaku nĩ kũigue. Tiga gwĩtigĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, mathaithana maku nĩ makinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya mothe, tiga kũrwo nĩ hinya, no tige guoya. We mũtumia tiga guoya, we mũthuri tiga guoya. Ũretigĩra mũthuri guo na tiwe wakũhe muoyo, ũretigĩra mũkaguo na tiwe wakũhe muoyo, ũretigĩra maitũ guo na ũgetigĩra thoguo na tiwe wakũhe muoyo. No nĩ wega gwathĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tigai guoya na mũtige gwĩtigĩra. Ngai witũ arĩ hamwe na inyuĩ. Ũtugi wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na inyuĩ. Thayũ wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na inyuĩ. Wĩhokeku wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na inyuĩ. Tigai gwĩtigĩra. Na kũrĩa gwĩ thĩna tũkoiga gwĩ thĩna, kũrĩa gwĩ gĩkeno tũkoiga gwĩ gĩkeno. Itũ ĩgakorwo nĩ sa, itũ ĩgakorwo nĩ sa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ũkorwo ũkĩnyihĩria Ngai. Kwĩnyihĩria Ngai, mũndũ mwĩnyihĩria Ngai nĩ atwaranaga kũndũ kũraihu mũno na Ngai. Nĩ atwaranaga level igũrũ mũno na Ngai. No mũndũ mwĩtĩi, mũndũ mwĩĩ nĩ gũthira thiraga. Ndũgakorwo wĩ mũndũ mwĩtĩi wĩra-inĩ wa Ngai.
ndugakonde wi mundu wa kwionania wira-ini wa Ngai. Monanagia nginya makorobia maria mararia capa. Ici thimu nacio cituonagia maundu. Na ndakwirire kuonania irio uraria ati capa ni gwati munene muno. Ngai witũ nĩ atuteithie na Ngai atuhe ũũgĩ. Nĩndĩrona andũ maronania nginya bedroom makiruta nginya nguo ciao cia thĩinĩ makiheana. Tondũ pride ya igũrũ ya mũndũ ĩ igũrũ mũno. Na ũngĩtongorio nĩ spirit ya pride nĩ ũgwati mũnene mũno. Ngai nĩ akweheragĩra. Ngai nĩ akweheragĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ amũrathime ariũ na ithe witũ. Nĩngwendaga gũthoma kiugo kĩu nĩgetha ngwĩre ũtige gwĩtigĩra kwaria gwaku gũtũire kũiguagwo kuma o mũthenya wa mbere ũrĩa waitĩkire gũtuĩria ũhoro ũyũ na ngoro yaku no kĩnyihĩria Ngai waku. Niĩ na niĩ njũkĩte rĩu nĩ ũndũ wa ciugo icio ciaku kĩũmbe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No mũtongoria wa bũrũri wa Perisia nĩeyumĩririe harĩ niĩ matukũ 21 o nginya Mikaeli agĩũka. Nĩ rũgendo rũrũ mũndũ gwĩtwo Danieli omĩirio nĩ magongona macio ma kũu Perisia. Mũtongoria wa Perisia akĩũmĩria Danieli mahoya. Bwana asifiwe sana. Nginya akĩrekanĩrio, mũraika wa Ngai akĩrekio nĩgetha ũkĩarũĩrĩre mũndũ gwĩtwo Danieli. Nĩ kũrĩ andũ twaranaga nao kana andũ ũkoragwo wĩ thĩinĩ wao marĩ ma roho maya ma Persia na marĩ ma roho maya ma Media ma gũkũmĩria rũgendo. Na no akorwo mũthuriguo, no akorwo mũtumia waku, no akorwo mwana waku, no nĩ Mũperisia. Rĩu Ngai atangĩtũma mũraika wake, mũraika Mikaeli, mũraika mũrũi mbara, na no akorwo mamu wanyu. Kwanja angĩkorwo mamu wanyu nĩ ũgwati tondũ nĩ ũrabatara kũmwĩmenyerera. No akorwo baba wanyu. Baba wanyu angĩkorwo Mũperisia nĩ ũgwati. Mamu wanyu angĩkorwo Mũperisia, we nĩwe ũmagĩria ciana ciaku rũgendo. We nĩwe ũritũhagĩria anake aku maũndũ. We nĩwe ũritũhagĩria rĩtu aku maũndũ. Ngai arogũkũra roho-inĩ ũcio wa Perisia. No nake Danieli erirwo atige gwĩtigĩra na akĩrwo gũthaithana gwake kwaiguirwo o thikũ ya mbere. Mwathani arogocwo. Ũguo tũgĩthiĩ na mbere, Jose Ndika nĩ thondekete twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 10. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 10. Jose angĩkorwo nĩ ũharĩrĩirie ũhoro wa Zoom, maikĩrie link no matarĩrie ũrĩa mekũingĩra, tondũ tũrorete discuss ũhoro wa gĩkuũ. Ikuũ iria muonaga na kũu, maũndũ marĩa muonaga makamũritũhĩra na marĩa na ithuĩ tũrona magatũritũhĩra. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo tũiga tũtige gwĩtigĩra. Wĩra ũyũ wambĩrĩirio nĩ Ngai, na ũndũ ũrĩa tũtangĩka no mbica cia maũndũ marĩa marĩ kuo tũtangĩikia on air. No wenda kũnjikĩria video, njikĩria thimũ-inĩ yakwa. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ũguo tũkwamba tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre mĩtambo-inĩ ya Zoom. Mũthĩ tũkũingĩra mbere hanini tondũ ndonire andũ makĩingĩra matarĩ anogu. Ũndũ ũcio nĩ ũrakorwo wĩ ũndũ wa bata mũno na ũgakorwo arĩ ũndũ wa hinya mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Tũkindĩrie mĩtambo-inĩ, tũkindĩrie Theophilus TV-inĩ, tũkindĩrie YouTube-inĩ, tondũ discussion ĩgũkorwo ĩ itũ nawe na andũ arĩa othe matũrigicĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ta nĩ njĩrwo atĩrĩrĩ, tũige tũra discuss ũhoro wa kĩ kamũira linki ĩgũthondekwo. Nĩ ũranyita? Tareke ngũcokerere thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 15, kũguũrĩrio 13 kamũra-inĩ ka 15. Ningĩ ĩgĩtĩkĩrio ĩwĩkĩre mĩhũmũ mũhianano ũcio wa nyamũ ĩyo
niguo muhianano ucio wa nyamu waragie, ona utumage aria othe mangiraga kuinamira muhianano ucio wa nyamu moragwo. Ta njirai kana ni muonete uhoro wa ikuũ ici, ni utaukitwo uhoro wa ikuũ iria ciekuo. Ni uramenya andu angi maroragwo ari sacrifice, ni uramenya andu angi maroragwo nigetha mihianano ino igie na hinya. Ngai witũ arotuteithia na Ngai witũ arotuhotanĩra. Tuhe rwĩmbo Jose. Mundu kwenda kugaya muoyo ni augae, tondu ngoro cia andu aingi ni ikugaya gikuũ, ciĩrirĩirie maundu maria mari thino. Uria ni gugaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matari na guoya. Ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ. Anathi me igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Uge nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte matoro-irie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte matoro-irie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya